munene uthiki uritu ndereti ya uteti guku bururi-ini tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Ndĩ cia Kiumia. Good, ni horo mwega ugethi na mbere kwirorera Inoro TV. Njoroge wa Githĩnji na makoro marikia gucira na mutongoria Cecily Kariuki kuma kuria county ya Nyandarua. Macio mauma moteti na utongoria na ni ndeto njega amu ona tweke atia kana atia tutingithema uteti na nwakigwa ni mwako mutigarite tugithire faine tugithure ngano na thawani. No mbere yo ri no nginya tugikona gwa kuruta wira, no nginya mwana tumuthomithie nigetha eandike kana andikwo. Wira wa thirikari ni gututhondekera riera riega ria kuhota kuhura biashara cie citu kana cie cia gukiandikwo. Ndenda twari uhoro wa kothi cia moko na ugendi. Maundu macio rimwe kama gwaka ng'ethe ni aremagwo kwaria eika endaga hakorwo na mundu uhigereire maundu-ini macio makothi cia moko na ugendi, nawe mwiroreri ugateithia na ciuria o undu umwe na mawoni. Ndire ndagutuma handu gugute ngutumaga handu guteithika handu mwana ucio witu we mucii angionera uboco wake. Ndenda tuingire itura ritagwo Karen mwiroreri ni bururi muthaka ni weru taringi. Tuigire nginya thukuru etagwo Air Travel and Related Studies Center ikoragwo Karen. Andu makuagwo ni bathi ci nene, bathi ci jeru, bathi ci ciumete ukaigira nginya thukuru no yambiririo ni Mr. Charles Gakuo ni CEO na ni murutani kuo makiria ma miaka 35 Gen Z aige matiare aciare. Twina kethini wa studio ni ohegereire nigetha atutare atuteithie ni atia tugwika nigetha tuingire thiini wa thukuru ino ya Air Travel and Related Studies Center. Karen ana amefika ndani ya studio. How are you brother? Kabisa. Ndio maana keure ya kimataifa. Neguo yini. Eure uriokuwega gakuo. Muno. Maundu macio ndagweta ri ni mama kana ti mama 100%. Na no aligoroka mundu kamwe kariko atega kuo ena miaka 57 na aina experience ya tourism miaka 49 bwe todo ajiriria maundu mogendi mwana kanini yakenana kamya kenana I introduce ro neguka wao maundu macio mothe ni mama na nithiete mabũrũri macio mothe uigua ngiuga na national parks icio ciothe ni uigua ngiari horo wacio na reserves neguo na ni ngenaga muno. Good. Ni ndauta wira ongenie wira wothe waku ukoretwo maundu-ini ma ugendi na gakuo kwa guka wao ni Nyeri haria Marua hau niho ngari cia guthii ciatua cia guthii na Samburu Shaba Buffalo Spring Volcano Safari Club no nginya ngegerere hau ndukimageithie andu a Marua eroreri itwo erori a Marua aitwa Marua ni Charles Gitonga wa Gakuo uria wetagwo Lefty na no wetagwo Lefty umuthi mwanake wale muthaki volleyball muno na no gathakaga hanini ka wazee na ni kioi ati maundu ma tua na maundu mogendi macio mothe ni ugoera wakwa na mageithike na matithie wega. Neguo karibu sana bwana CEO. Asante sana. Ukoretwo ya Travel and Related Studies Center Karen miaka ndagweta that wambiririe thukuru uyu niki riu ndakinya tiriri kama u hiri ya graduation ndakirikia form 5 na form 6 kura Menengai High School grandfather wakwa kijira Kenya Utalii College mu 1988 1990 na heda graduation hizo tukirwa tere ni mugeni wa Githĩwe ni wali minister wa tourism no wakatana ngala agitwira you are very lucky ati nyuwe muragraduate ndo magana meri muthie makauta wira mutio ya ati mwathurirwo 200 of you kuma kuri 75,000 applicants ngiona handu hau hena nafathi ya guthomithia aria matakio irwo niguo nao meke atia makorwo na makigia na ugio na ndiye ndarora thutha ngiajaga cukuru kanini karumu kanini we yakere CEO hindi yo yakere dean of students tindakire maundu macio mothe registrar akira kuyabata kwa never looked back neguo
Good. Haya atiriri Charles Gitonga Gakuo. We were form 4, form 5 na form 6. Form 6. Form 4, form 5, form 6. Itu toya form 4. 5 na 6 ile mwana magake mwana. Manjureiria. Ria nyayo. For 5 na form 6 na mwana bagiti dato orioka. Mwalimu wanyendete muno. Naimwe ukahuria kana ni kwa heo ndahego tumaira twakugani turatathi tou tutondonganagia tuingire ngogere wa bagiti Rari thaka muno. It was a good thing. Karatathi ka brown. Ka brown. Na rimwe yoka gakene na mukaga na ndwana. Ndanyua ndeika kiu. Twari kolia tukiriki. Rugu turi twathiaga form 5 na form 6. Na ndathire Menengai High School. Akirike nuragithire Kenya Utalii College. Na I have never looked back. Neguo. Kamau ni nyereta maundu ma tourism muno. Niki umendete niki? Tondu ni origin na ni passion ya kaundu karia mundu endete. Ndo ndio ni guka. Ina utawirongi. Na tagu for the weekend ndakira Masai Mara. Ona ngata igikira. Chitago Wilder Beast. Nyamwire koragwo hana tari spare parts. Kiogo ne kia gitono. Abarora mutingo ne wa barathi. Ire maguru maiguru maraihu kira maya mathutha ta mahiti. Igamba gatari mburi. Haya. Netanga go na kamwena. Ikire na maundu maingi muno. Irathi mugaikara hau. Ni mamilioni ni nyingi na sina gya kuria. Ria mwana ni gwetha gya kuria. Nuko ni honu ri. Tigukira. Ruo ndo cio kenagia thongo muno. Muno tondu for the last miaka mingi, thousands of years, they have never kwaga gukira at any given season. Na migration niyo it is totaga the 8th wonder of the world. Why? 1.5 million. Nyambo igakira. Na irako iri na zebra na andu icio ciothe ciuka hamwe nowhere in the world koragwo nyamu iyo na ni Masai Mara na Serengeti. Kenya, Tanzania. No passport required. No visa required. No guthithia. Interesting. Asante. Mukoragwo ko na namba cia thimu wena. Namba yako ya thimu ni 0721 380 590. Namba yako kuo ni 0721380590. Ni ashukuru likena namba yako ni mwenyewe binafsi ni 0733604139. 0733604139. Oka waigo okore city center ya Nairobi ri oguthi hare eri wai number 111. Number 111 koragwo igithie Gongu ukaigiro hare Karen Shopping Center. Kuma Karen Shopping Center tukuaya na gari itu for free shuttle itu hare hakwira mukawa wa Java tugutware along Dagoretti Road tuli Rhino Park Road. Okay, weka inquiry ciaku ciothe for free. Thura kothi na nyendaga atiriri indi ciothe Kamau nyina kana ithe wa mwana ri muciari oke na mwana niguo tuikare thi twarie tucire ateithike for the last 34 years. I don't know anything else. Owe guthomithia owe uhoro wa ugendi na ndona ni woka na certificate ni haha hake tucione imwe thutha wa iria igi otwire ni cia kitcoka to mahau ri riu tukagwe kothi iria mwena cio kuria Air Travel and Related Studies Center. Very good. Ino danyita o uri yandikitwo atiriri registration certificate ya kuma kwa National Employment Authority ndekiria atiriri ndu acianca kuthi kuona ira kuria njari giwa a register a separate company. Githi kwa Ministry of Labor under the National Employment Authority. Gihigura company tako Aviation and Hospitality Solutions Limited. Wera oni atiriri mwari kia kuruta mwari kia kumathomithia Kenya ri no ginya magithi magethe mawiraja neguo na it is happening very well. First group dakwira ne gatora do Serbia and it is happening. Aya nego katolo hari kiuria ga Serbia he mwirore ridona kiurio wa Serbia ino nayo nereko ndakiria atiriri giuga ciana ciakwa ndikwenda ithomage local qualifications tondu ndarita kabere gonati kava marikia guthoma rithikana wa kinhu in the world ngiri gwa kiama kia International Air Transport Association nikio gitagwo IATA ndege ciothe cia thiini wa thi ni members ya IATA kani Kenya Airways kani KLM kani Etihad Air France ciothe makihe marwa authorization ya guthomithia ciana kothi iria makorwo mena cio neguo
no anyita congratulations thank you very much no nayo ino igi nigetha mwiroreri one na ndĩraingĩha ikabu-inĩ ndĩraingĩha cigana 18 ino nĩ ya ica ikuhĩ ino nĩ ya 2020 ino nĩ ya 2025 ya 2024 ũthiĩ thutha kama ukinya 2008 tondũ kuma rĩrĩa ngerenwa ici cianjirie rĩ mwaka wa 2008 ndirĩ ndaga gũkaheo ngerenwa ici o mwaka for the last 17 years na gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya kana Africa and the Middle East college yone ũmwe ĩrĩ yaheo ngerenwa ĩyo na ndĩkĩrĩkia nĩtũkũrĩ na arĩa mekaga maũndũ ma mĩkawa makoragwo na kiama kiao kia igerio gitagwo ICM the Institute of Commercial Management kire kuria Ngeretha London kune kone gituheaga igerio cia kuma nanja ni kuga atiriri wathomithia mwana araheo international qualification autawira Kenya kana autawira Jawafuru dutetesia ciana igiri 18 18,000 students kuma henderia Air Travel and Related Service Center the first day of December 1992 half of them watukaragwo Kenya wathi Emirates wathi Qatar kuria wothe gathie wathi UK wathi US they are there ndio wariri the international qualification neguo kia bata muno na ndikanu yate nĩ wa mbere kuheana ku guarantee ciana ciothe ciakwa ĩtagwo industry attachment ate Kamau network yakwa nĩ ya 34-35 years oguo oiga na rĩu tokona utalii ni andu managers ni manage manene na kĩ ni maheaga mweke wa ciana ciakwa kuheo industrial attachment kana mikawa kana waja cia ndege kana ndege kana travel agents kana tour companies ndidakorwo ngiaga as a matter of fact ngoragwo na more spaces kira iria ni ndireka atia gukira ciana iria uraruta na ciana graduate thagia magraduate ni maita meri mwaka June na December twena ngeroka twena 19th of June twena 18th of December no kwa ciana intake jerori ni every odd month of the year odd month of the year ni kuga January March tugoka May tugoka July September na November no naitigaria igiri na September intake tukajia kwa ciana kuma mweri 1 kinya mweri 10 wa September kuma hau tuhinge kinya tuhinge ru intake yo mweri wa November kuoya ciana ne kuga maadmitwo admissions na tukaga atiriri tondu ni gwatuheaga we guarantee industrial attachment no ginya na ithio tugakorwo tukuya ciana nini tukwenda kuhe attachment ya kuigana tondu attachment kwa mikawa 5 star waja cia ndege Jomo Kenyatta Moi tour company the top 5 muega na kuringana na kina first come kana first come that maigerari tugatwarana next take niguo tugakorwo tukihota kuheana kindu gitagwo industrial attachment kindu kiega Karen eko thukuru no iha thini wa kire Dagoretti Road Karen Shopping Center tukere hub okay African International University lokara junction tagwo Rhino Park Road off Rhino Park Road neguo hari share ya maguta masharo makorwo hau opposite neo Air Travel and Related kugona no gugu na ginye Air Travel kire ne kurehe okuo good na tukariganirwo kama uate kuri andu maigaga atiriri ruri grade ni iriku asa nene guti na form 3 as we talk form 2 kana form 3 gutari form 2 gutari gutira form 4 itigarete ru aya mwako ni undu wake tondu twina mfumo mpya a new dispensation itagwo CBE nyitaja no haya gatu ne jahe ko torehero ne wambo gakerore kerore ure gakerore gatukana giko raja Ugaga weekend weekend ciana cia mweri cia kuma miaka 16 mararikia cukuru ri matigakome na problem tondu matigeka igerio maigira cukuru ri mokaga na itagwo atia birth certificate magoka marega kinye miaka 18 ri makoma MNID yao kwa kuri kaundu gathiaga atiriri grade ri Kamau ne passion maundu maya mothe that is a new dispensation the passion ona ungigia na rwete kurugari no to wagia na ndire na rwete kurugari kana tu guide ri no menya wero ucio aciari na rutwo ri matigetigire kundehera mwana
Toro ati grade matikahithe grade cia mwana. Grade de na fata. Neguo. Toro on examiners moigaga atiriri akorwo na good command ya the subject na ya language ndio akota kunyita uria arathomithia. Bas 0721 380 590. Na kuria ndo marathikiriria yakwa direct ni 0733 604 139. Good. Rueke toke hari kothi iria ciethini wa Air Travel and Related Studies Center. Karen wa Charles Gitonga wa Gakuo, lefty athakaga volleyball. CEO abrelia thukuru no 1992 1st of December 1992 dena majenzi egera mego kumatia ciare toku kwina rede mubaba tondu wa rere wa mundu matuarithi gathomithia mwana ugokore murutwo gathomithia ukajia wira ukagia family ukagia na ciana igakinya guthie college ukandehero gathomithia ciana icio kothi ya mbere ya keri ya gatatu ni kothi ya mbere ni hotel management. Manager amekaba na jukia te kothi citu ciothe cia miaka iri 2 years 1.5 years kirathi na 6 months industrial attachment. Okay. Iyo niyo ya hotel management. Manager amekaba na horo amekaba 5 star. Ate murucio niyo maundu mothe ma mukawa all the departments. Ya kere ni food production ya kuruga ma chef. Ate murucio ni kuruga any kind of food here na within wathi tondu agiri tomo from all parts of the mama kudu guothe all parts of ne witaga cuisine culinary arts guteka busy culinary arts yes na cuisine irio French cuisine, Italian cuisine, African cuisine, Japanese cuisine iyo ne tetaga cuisine ne ile kwenda muno ya Korea French cuisine is the finest Italian now of course above those two African cuisine nende gwetarimo tadiano tole French cuisine ari mwana gagarurira you kagarura fine dining tora na githeri na avocado haya ya gatatu ni events and banqueting management iyo riu ni ire koga mabura diko ici mekagwo na kaundu kabacirire ugakuhe kama wakangethe niwe in charge wa mabura macio ni graduation ni uhiki ni ceremony macio mothe maundu mothe protocol mirao irio ikoimako no thatini yake no karia mbere iteiko imako one person riu ni ndimwe na igongona ari ngakunengera igongona riakwa utwarithie na mbere ni no kuria tukarihania uno hingura kanya mugaku kuria rich naramenya mwana makwa mathi na mbere iyo ni kothi njeru tanto mitaga atiriri outside catering no riu ni njega keori twariega na many hotels marajetia ciana ici cietagwo ciekite banqueting and events management ona yo no ya miaka iri kothi ciakwa ciothe cia miaka iri 1.5 years kirathi na 6 months industrial attachment mwana ne agoire atathire gwetwa ate arikia ni diploma ciothe ni diploma kuma they are international diplomas kuma either UK kana kuma Korea Canada ni diploma egetoma mwana oyo ne wira all over the world tuhana kakiruta go skill kuruga kuthoreka igongona ti PhD ti masters ikaru auto uteithia wira wa moko na rocio ni uraria muno ero ndo ni twari ici ni maroka muno muno ndathie over the weekend ndathie meka tunasiana cia attachment everywhere ndari mahali mzuri ndiroke rogo ndathie Mara Sarova ndiroko ndathie Simba ndathie JW Marriott ndathie Prestige ciothe ndakorire kuyurite oguo na space gutire he mundu roria mwiko na namba cia thimu acokererwo namba yakwa ya thimu ni 0721 380 590 0721 380 590 yakwa direct ni 0733 604 139 0733 604 139 shukuru ni Air Travel and Related Studies. Good. Icio ni kothi ithatu ya kana ya gatano na ya gatandatu. Ya kana ni tour guiding. Tour guiding ni no yaku riu. Ni no rujikirite oguo. Rakwa ni riri kuonia ageni miti nyamu unduire ucio wothe ni gicicio
kia Kenyans hari maitho mageni moka na utawira mwega Kenya ni njega ndathukia wira na materu ndakodera materu moru andu acio ti matikoro mari atheru ndahutia kindu kia mundu ni uru no acambia bururi kuruta wira wega tour guiding ya gatano itagwo travel and tourism athondeki a ng'endi thabari ici thabari koragwo irihitwo miaka ona mwaka 8 months matakinyite guku kuri acio matiyaga thabari maikaraga tour company ni wabici-ini mathondeka rugendo rwega akiageria makinya magathii Kempinski mathii Sarova Shaba kuma hau Mount Kenya Safari Club mathii Sweet Waters mokire guoya the Ark kuma hau mathii Naikuru mokire Elementaita marikirie Masai Mara moke marie dina yao makeinuke kabodu kafashirire wega climax gathia climax ni kadi boto mitaga farewell dinner na undu cio nda gubangwo ni mundu uramenya uri areka na nigetha umenye uri areka no uthomeire niguo uthomere kwa ya travel na kaundu kangi no menya kuri ande makwenda guthii na ndege ko ni marikia maundu makwa na nyamu makenda guthii Lamu makenda guthii Watamu ticketing kwandika tigiti cia ndege no part of travel tourism na mundu no yandike ngure kambuni yako na website yako uri registered ukutaira mwega muno good ya gatandatu air cargo ni horo wa mirigo kuria kwa ndege na ndiri yaigana andu wira mirigo matire maigana tondu wa riri tuthugaga mirigo ni gutitika aca ni kubanga mwena wa ndege uthira mirigo ihana atia ni guthii ino ni mahua ni refrigeration na live animals ni kwa environment conducive maundu macio na maundu ma mirigo matire mathie thi all the time kuma hau tukire na nyarari na nyoko aria maheana gya kuria air hostess no metagwo flight attendant no metagwo cabin crew atene thia gaku gathie oko ni kuma London guthie Minneapolis kule Minnesota agathie ari business class aha eno ya gatagate-ini uguo akaigwetwo ni flight pass wade ari murata wake akamwira niki ureka guku we business class oka first class upgrading ni wera dana ruta wa miaka 30 tariu tondu ni kuthi China mweri uyu ungi mweri wa 10 ni kuthi China riu acio ni ngakora na wakora ndirakwira Emirates Qatar Etihad Kenya Airways onaisho American Airlines na Delta all those duka mundu agaku mahitokeria mokaine maki na ningena muno mikawathi no taguo kurera komoka igwa bila yako ni ariho no ariha ari muruto wako fithi hana atia Charles gaku no wetore 100% boarding nyodo ariri kurora ciana mitugo grooming yao kuiga mathaa ngigatire ni gwenda ciana ciakwa at any given time ni jure ihana taura before I came gukuri njukite gukuri nyuma kirathi niguo mathia airport mari atheru na kina oru tamacio koguo turi boarding koguo fira gukuhe fees ya irio turiaga maita matano per day breakfast 10 o'clock tea supper 4 o'clock tea na dukana yuga supper dinner supper ya to yago dinner supper ya ta mundu tari muohe ori orerekia supper ni irio cia kurigarigo icio othiete Kuratire gitio gikarira. No time. Sapona no uri urugamite ugithiaga. Dinner ni tago fine dining. Yes. Ikarira ndo heo starter. Uri herio katlerisho ke katlerijero. Kale mshia kuria o manakina. Sio sie herio. Shireho igetheru. Theru na main dish. Uri we. Iyo ni dinner. Na kawaini ga kuhare. No kutikira waini kuria gwitwa ni shukuru. Kuma hau ugakirehero kitagwo dessert. Dessert ni matunda maku gacai gaku modo macio mothe koguo dinner ni ukure ithana kana marame even 2 hours utikire that is only a simple 3 course meal utikire 5 course na 7 course uria mukahuruka mwacoka ningi mwacoka kiharo mukaikiria mwacoka ningi mwacoka kiharo ni wekaga tondu riu Derito ni amenya tofauti iyo Derito ni amenya horo wa dinner na supper haya riu jira atiriri ngukuri ha mbeca cigana ni undu riu ni irio
na wa ukoma na wa guthoma matike na wifi mai matikire oku matitima dekire oku security dekire oku ni 45,000 per month omweli maundu macio mo it is 1,500 per day ni urite andu meke mathabu ni urite ni uthomete na ni ukomete neguo na ni boarding ni ndo aki tondu ciana citu irauma all over the country dai hagi kwira atiriri ni turi na wabici cia admission turekirire mundu anyona kuma Githii Githumo Busia Bungoma Kakamega Kitale makutano maria makapenguria Naikuru Nyeri Nyahururu Nainyuki Embu Meru Mwea okay Thika Murang'a Embu Meru Machakos na Mombasa na Kinya Narok na Kimana na Kajiado tuna wabici kundu kuriku North branches ni kao no wabici cia kurehe ciana uka make inquiry wakenio ni uria turathomithia kana uria werwo ri ukaheo admission letter ukaguthoma haya hene no kunyonetie ya mbere ya marua magutwara andu hihi ni mwambiririo uhoro ucio mundu ndona akiuri uhoro wa Serbia twina 71 tuhetwo 71 sita work permits tura prepare passport sita yone embassy ya Serbia nimetetie igire na kure marathia maritetie igi inya maraiga mabe ma postpone ma schedule for a week or so tugutwara group ya bereri turatanya the end of this month kana the end of next month daigete atari na kijagiana tikija kuri parents ni ngamatwara niguo riri make sure ni mwana wa ukoma ni ma ndona kuria marakoma kiria maririaga kuri mukaga kuria marathi kutawira maundu macio mothe kuma joke jeki atia joke haya mundu gwitwo Simon Mburu ni akugeithia araja gucokeria ngatho ni uteithĩtie andu aingi muno Simon Mburu ndi muoy muno ari ndereva wakwa tene wa tua najua no kwari Masai Mara riu etagwo Kiongo ari ni Masai Mara na ni muthuri mwega muno ni veteran wa maundu ma tour guide ukienda resource mundu we maundu ma nyamu na ki ni Simon Kiongo Mburu na riu gakuo tondu guguka ciana akendio cieta ciana no ni andu ethi ameguka matukanu anake na iretu thukuru wene guthomithia urathomithia rene rika nyinyi thakame ne hio ni maundu maingi hihi ni maragerio thengia ya o guthomithio ni maikaragio thi gutaru nona rucio ni Thursday na every other Thursday kuma thaa 8 kinya thaa 10 ni tumatwaraga ni tumetagira ataramu kana ale mari former students ya shukuru magoka makaheana uria industry kurathi na makamatara hindi ciothe horo wa mitugo na kire na counselors makamahe uhoro ucio uria kuhana counselors makoragwo thukuru throughout kina full time counselors na unare metagwo resource persons good shokera fithi ne mbeca cigana he muciari we haha waigwa na ukurehera mwana very good fees ni 45,000 o mweri that is 45,000 per month ina irio ina mathomo na ina wa ukoma full board accommodation na horo wa boarding ni kugatiriri kama u no ginya mwana oke guthoma kuma Monday kinya Friday no ngenda kuinuka over the weekend soke Sunday hwaini ri no problem neguo turirikanie ya Travel and Related Studies Center eko mundu we Nairobi thini agioka town agioka teginya kere na namba cianyu cia thimu bwana gakuo very good Air Travel and Related Studies Center Karen ni okwa number 111 kuma haria hareri ikorwo githie gongu number 111 oigwo Karen Shopping Center ukora shato itwetwe tari haria mukawa Java iko ino tukere along Dagoretti Road okuma Karen Shopping Center ogithie the hub ohitoke African International University ukora Sam Corner hau niho yetagwo off Rhino Park Road ukora opposite the Shell Police Station wagweta Java dona Michael Jenga aina muka dikane kunywa cappuccino kana kunywa latte kana kunywa reko gochane kumenya amenya Java yo ya kere amenya thukuru kumbe ni onyona gagihituka hau reke tucokere kothi ici ciothe mugwanja na njira nguhe muno nigetha mundu wa tukorerera amenya ni kothi iriko cikore ya Travel and Related Study Center Karen kothi cia moko
thoko mikawa na ugendi. Very good. Ni nyanya. Kothi ya mbere ni hotel management, gacokerwo ni food production, no itagwo culinary arts, ayo ni bici chefs. Kuma hau ni events and banqueting management, aria guthondeka mambura. Kuma hau ni travel and tourism, guthondeka ngendo na thabari. Kuma hau ni tour guiding, kuonia ageni nyamu. Kuma hau ni air cargo, mirigo ya ndege-ini. Na kuma hau twagithie kuri cabin crew. Naguo. Acio nio makwa makiheke andu ya kuria na ya kunyarira ndege area rai. Namba ya thimu ni 0721 380 590. Yes. Kana 0733 604-139. Ukiuga gohoro bwana CEO Charles Gitonga waga kuore. Kuma 1992 nginya umuthi uyu uri. Ukiuga Air Travel and Related Studies Center etwirio niki? Ni maundu mana. Gubaigwa na henya muno. Ni gukorwo ndirutire miaka 34 ndi rauta irongi. Na kuheana international qualification ya ati mwana ciana cia kwira thikuru wira anywhere in the world na kaundu gaka ugetagwo ku guarantee industrial attachment negiaga andu muno iyo na kaundu kangi na maundu makanu tukodi boarding school ati mwana okuria ari ena na chance yake ya kujoin school ya Air Travel and Related Studies na muciari na peace of mind ne kuria thimu at any given time akoria mwalimu murutwa wako kana mwana wako eko na nikuhota kuga eguku tondu ndarora record ciakwa ndoimite niguo thengio muno riu gwenda uge horo bwana gakuo agikoya no ritana kuria ungenda gucokera na ucokerere mwiroreri ona namba ya thimu no umuhe ringi ukigwaga horo nyama jari na muciari ni mwire adehera mwana wake ni guta wira uria ndutaga wira na ni ekuona umithio wa wira ucio na ndagetigire ngirĩrire mwana wake agĩire adehere harĩ mũrutwo ũrĩa ũka gũthomera gwa Air Travel and Related Study Center akorwo akĩmenya atĩ aroka gũthomithio professionally ũndũ akota kuhandle ageni kuma all over the world koguo ũrĩa ekwĩrwo akorwo agĩthikĩrĩria tondũ ũguo nĩguo wĩra ũrutagwo maũndũ maya ma mĩkawa macio mothe. That is how things are done. Mũico njuge atĩ intake ĩno ĩroka ya mweri wa kenda ni tuli na a lot of inquiries andu moke mathome tondu maundu matua nimo maratigia mawira ma moko nimo maratigia at the moment. Finally wakangethe njuge ni ngenaga muno hindi ciothe wajita guku niguo tukahe andu uhoro wa alternative courses icige no njega but these are the emerging courses igiteithia andu aya aitu mathie nja maute wera kuria nja maturehe kiruta kwa foreign exchange. Asante regio na bayadimo 0721 380-590 kana 0733-604-139. Asante sana CEO Charles Gitonga gakuo kuma Air Travel and Related Study Center kuria Karen ni uhoro mwega watu hene twakena. Thank you very much. Ngatho cia mwanya muno uthio geithia arutwo arutani na aruti wira othe ku Karen na ndiri twaihuranio Kamena Michael Jenga na ndona ni mamenya uhoro wa dinner no uhoro wa supper. Sapa no uri urugamite ugithiaga dine fataraga wikare thi weru utaregi koguo ni athomithia nderitu githomo kiaga muno mena Jenga nderitu no wakuma Kieni Nyeri Jenga no wakuma Kabete Kiambu njitagwo Kamau wa Kangethe na gakuo titaguko kuma gona rangi no uria na karembo no karia ka Juma Mwendwa wa Veronica Kadicho ningakwira muthenya umwe nikitu mwanya na karombo kau tidi tweke heri. Asante.